Hello. How are you? My big brother, PP Outer Spares Kikuyu. Uri shone moy? PP. To PP Outer Spares Kikuyu. Ni kwenda mumenyana muno. Ni gatanga ge kore Gikuyu. Kendagia spares cia ngari. Riu ni tugikoretwo tumenyanite. Na tutiakiria athuri 24 hamwe. Na riu ri wenda menyekanaga riu ndi matiugaga we tari matibui wega timu za yako maisha rada Rai karite ana moda kiga moda gari na choka Nairobi Regina David, how are you? I think I'm over wakiria mwena mundu gwitwo wa Moyo Bag PP Outer Spares na mundu ungi utokerete guku mumokeria nigetha agioke igwo horo nikindioneka ndi iguru uguo ni kamere ukwiririe mu asa ni jiga igire ogeke no gethie kiga gwari ni good and leo get sawa haya good wa Moyo Bag ithika muno makiria uri gweto PP Outer Spares tokaribisha huko kwa Farodhi wa Thayo TV na nawagaria iko link ndago ikiria na woka goko karibu sana Terry Nyakanyaka. How are you doing asa mwisho to PP Outer Spares mundu tarona goko mokeria ena ndu itarona goko reke ndimokerie ana niyo ndirarahura ni mere mokirei akina Gladys na Nina no ngi utarona goko na ni umwana goko no ngi utokete tumukirie tukana tugukiria ndo by the way akonyo igwa fio ndokerete no tugukiria no areka kuga ndo tugukiria tugukiria amwe gaikara geyo ni ndo wa content creation tuno koni hidi athiruka na kubarabara agikaga ati no koni hidi athiruka na kubarabara akiora bica tunyoni ni akiora bica tunyoni ya video cia gwikira akwa busy muno githa giki gogo amwe wendera me ni ukirite na ari murata wako witagwo Sabina ageitheke akoragwo kuria Mwembe Tayari ngwini Sabina Chege asa ni Mwembe Tayari kana Kongoea aji ya Kongoea na naona kana ndo tuika investor ucio wa guku bere Sabina ageitheke Sabina ni anaigithia na idwe na ni murata witu muno usalimike sana Sabina na tugweteire muthenya wa rucio nigetha utuike investor guku nigetha tugicire cia guku hena murata witu gwitagwo Veronica hata we Veronica salimika sana ukigire guku tukiarie cia mwena uyu nigetha tukimenye uria mundu meguikara riu uyu gwitwo PP Outer Spares ri ari umwe wa the 24 elders na matigate igana sofa na undu uria bane ni ati tondu andu matiamenyaga PP gutiri mundu wa mugwetirio no umwe no tona mundu ari very mysterious man wala na tagaruni kwa nana kogu ona nawe no wambire kuhetiriza mamake muraya wire wa mbere no ndu matira mene mumwe abathika thuri 24
Okay, athuri 24 turamenya bamwe mutakai. So far matete igana. Tondu hena maru ndangitwo we. Hena maru ndatigire muga one man down. One man down. Ndongonya wakirizaindi. Aho mathukugana nake ni ohora. No we bado wana secretary general. Igwira pipi tukiheana wira kwa ng'ombe. Riu andå nä å rä ngui yani må ndå abaragie kä rä two na gä cika atä we no tå raga hu wetagä må ndå å ngä kwa kaira ka ambassador ndä rathire airport igua må ndå akä ona nä å arä gatagatä ga thuri 24 handå ha maigwo nä barothi atuä gatagatä ga thuri 24 magatheka makandå a ngai må tiriega ona hanini rä u må njenjetie rä twe no ti horo na nĩtũreka ũchuguci tũmenya thuri ũcio mathuragĩrwo ĩrĩa tũmenya kana kwĩ na ĩretwo NDC kana kwĩ na NDC yarĩa ndozaga athuri 20 national delegates yetanĩtwo handũ arabu rĩ he mũndũ twaga handũ atĩ nĩ content creator agĩrĩire gwetha andũ mangĩ mũ sponsor ũguo kana mamwe maira ma ambassador na ndonaga wa ng'ombe rĩ nĩ ambassador just from nowhere. Just from nowhere. Nena numbers. Yeah. Robert Nabasa is all about numbers. Yeah. No, na fudijira wa ng'ombe. Kujiamini. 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 Niko nya doge mai na maru ma muthe bocio. Magia kuiria hau. Ai bio. Magia kuiria ni stress. Oni ginya araigire nduka ya kiria. Ndoni. Ani. Nduka horo ni nondo. Akahuru na mahiga. Ukamhudhira waka. Cheza na maneno. So atu agai nduka aratekera uko na stress. Ngari te ubanga wira. Ona one man down alijiamini na ako sawa. Ndio ndio batie one man down ndio. Eda ugugu one man down. Eda ukagugu. Ono wetu Triza British Peter. We Triza British Peter. Kari wanyu. Usiseme Peter. Ukisema Peter unakaa kama wewe ni wa Murang'a kule ndani. Oh sorry, Triza British Peter. No. Pira. Pira. Okay. Yeah. Haya, Triza British Pira. Yeah, that's it. That's it. Princess Adasa nenda kwena goko. Wake jokeria igaithe kai itogitheka muno makiria. Beth Kariuki nake nä akũgeithia mũno mena andũ angĩ magĩũkĩte gũkũ nĩgetha gũkĩigua haro. Wow. Yes. Nĩ andũ aya. Na no mamarikania atĩrĩrĩ tũkĩmagithagia. Matigaikare tondũ mũthĩ no ũkorwo harĩ o mũgeni mariona. Atĩrĩrĩ woka wethe gĩtĩ ũikare thĩ ndũgakorwo na ihenya tondũ hena ageni. Nako nĩ ũnyuaga ũheo. Akonyuaga cai. Konyua kahũa koko chocolate heo. Na gacũrũ na gathubu uikare handũ ya kanitha okay waini nĩ ya mĩthemba mĩingĩ kũrĩ gĩthĩ igũrũ yetonga ĩrĩa turoka Rosono Bill na Fragolino hena Rosono Bill Fragolino Four Cousins hena gĩtagwo Circus arata kwa ni ari o inya tu njuye inya tu na ni rucio tumite ndicimenye ate na kiuria konyuaga to ni kio ne mwe wakimenya cio undu uria hani andu matanyuaga nio bakoma makicimenya aria manyuaga metua maticioi wakicimenya cio thani kio ne mwe ri tigara njapa itio aria manyuaga metua maticioi tigo tua ndoge na atukira karongo kindu toyi ndoya kanini etawa tawa ni maundu ma gukuri ni macio bangi ni ndioi ndu na thina ni uri uretetera na ni ndiretetera ni kumakia wa makia ngoya yako ya igweta igutuika icungi ukite matambo-ini ugaturia ciara utatara wa ithi atiriri andu agai nyamo icio igikoragwo netu cithoma maritwo atwacoka uga nĩ Lucy thina ciothe nĩ Lucy iyo cinde yothe nĩ Lucy kaya kinyuo koragwo ho aja rĩrĩ gũcime tondũ wamenda ngore ibura kana mũgũbundithia noguo no harĩa etagĩria rĩ nĩũkoragwo ĩngĩ wakuhĩrĩrio Lucy we rĩ no tũmĩte ndĩcimenye no nĩ ũrĩe ndacituruma
Rĩu nĩ gũkondekera kondekagira handũ kana nĩ handũ ũthiaga ũkona agĩtia aca kĩrĩa kĩte rĩ anya gũtũmanagĩra kĩrĩa kĩte rĩ nĩ aciendama ũracokia kĩũrĩte rĩrĩ ona mũthigari ũngĩ wahonjagwo nĩ ũrĩa Teresia gũthera no anga ndahetia nemwe ici ciothe ndũciũĩ mũthigari wahonjagwo acokire ciũrĩ kinya wea kĩũria tereba-inĩ ĩkai gũkĩte gwĩka atĩa gũrũ atĩrĩrĩ wandũ ũgire Archbishop Harrison akiuga Tusker nĩ kari akinyuire gĩkinya nũgu yoni akiuga atĩa nĩ kari wale mnakunywa Tusker nĩ kari tondũ rĩrĩa ngĩgũra barũthi ona nĩgetha mũndũ akahonoka atigana maũndũ acio mothe harĩ gathabarĩ karĩa mũndũ aumĩte gũthondeka ndũĩ rĩ nĩ ũhinga tondũ rĩngĩ mũndũ he gathabarĩ karĩa aumĩte of course rĩu mũndũ kuga atĩ we ndũrĩ wanyua rĩ ahota gwĩciria atĩ we okire ũguo ũgĩkoragwo kũguo rĩu matiũĩ nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ na akagũrania mũndũ no niĩ ndikĩrĩ ndanyua he ũndũ statement ũngiuga ũndige ta ndĩranyua kana nĩ Ngai ũgarũragia maũndũ ũguo rĩ anyway nĩ ndĩgĩciũĩ for your information ona nginya ici ingĩ mbia rĩ tũticiũĩ ona nginya na matũrorera mangĩtũra gũtarĩra mĩthemba ĩrĩa moĩ rĩ ũngĩmaka matũri ingĩ ndũrĩ waciuga tondũ ati cia gũkũ ona gũkĩrĩ mũndũ wĩha ũratũrorera na metha-inĩ yes no rĩu rĩ na maminyuaga mũno no twakinya na gũkũ rĩ kwĩna andũ makoragwo no hinga mamekagĩra gĩkombe gĩa cai gĩa kaurũ ona kũrĩ mekagĩra thamosi agekagĩra ũguo gĩkombe-inĩ gĩa kaurũ weci nĩ gacai ĩranyua no karigwo atĩrĩrĩ kaĩ kũnyua waini arĩ mehia by the way ndĩna nĩ rĩrĩ ũgakora nginya topic ĩrĩa mũrarĩrĩria rĩ ndĩraingĩrana by the way for your information rĩ kũnyua njohi nĩ mehia by the way kũnyua njohi ti kwega na nĩ mehia nĩkĩ tondũ rĩrĩ hena andũ aingĩ manyuaga na wamũria rĩ akwĩraga njĩra mehia ma kũnyua njohi nĩ marĩkũ nĩ manjũria ũguo rĩ nĩ ndigana na andũ acio ngamera atĩrĩrĩ igũrũ nĩ ithuĩ tũrĩigua aca njohi ti njega na nĩ tũrĩ gũkorwo na gĩthomo kwĩna verse makĩria ya 40 ciarĩtie ũhoro wa njohi thĩinĩ wa Biblia na ciarĩtie ũru wayo ona tau nginya mũthamaki wa bũrũri nĩagirĩtio kũnyua nĩ maandĩko nĩgetha ndakaremwo nĩ kũ-make decision njega kana atue matua moru njohi nĩ ngananie nĩ maandĩko ũngĩnyua kanini ndũkarĩo nĩkĩ wanyua nĩkĩ ũkwenda wĩkenia o tondũ ũngĩnyua soda ũigua nĩ wang'ara soda ũnyue soda rĩ ũkenia mwĩrĩ ũyũ ti waku na mwĩrĩ ndũngĩgwatha tofauti ya soda na njohi nĩkĩ tondũ soda nĩ nyuaga soda no nyua rĩyo ndũngĩnyua rĩyo ũngĩnyua njohi na ndũrĩyo Karũ Tusker onye ndako njĩra atĩrĩrĩ ta ũndũ amanyua cai rĩ ũigua akiuga ningĩ ya kũnyua cai rũcinĩ ndiagwo nĩ kĩongo koguo rĩyo nĩ addiction ta mũndũ wa njohi rĩ angĩkorwo nĩ ndingĩkomete nyuĩte cuba igĩrĩ rĩ eci ona itimũrĩaga that's a discussion for another day atĩrĩrĩ na mũnjia aratwĩrorera he mũnjia gũtũtarĩria ũhoro ũcio wega atĩ kahatongi marĩara-inĩ mũkandikania oka Thursday njũrie kĩũria kĩu Reverend Kefas nĩ njũria akamũcokeria wega rĩu kĩu gĩacokio na maandĩko koguo bote akũria atĩrĩrĩ wa mbere wanyua nĩkĩ ngwendaga rĩrĩ tondũ rĩngĩ nĩ ngwendaga rĩngĩ ndanyua nĩ ngomaga wega itanyuĩte ndionaga toro haya kĩũria kĩngĩ akũria wĩ mũhonoku no mwĩre rĩu rĩ kũhonoka nĩ ngoro ya mũndũ hena topic tũrahunjirie kũhonoka ti ngoro ya mũndũ kũhonoka nĩ kũhonoka ti ngoro ya mũndũ in fact statement yo kono mũririkane inyuĩ twaugire kũhonoka ti ngoro ya mũndũ haiya na nĩguo megwatagia ehia ehia nĩ mehithaga na rĩrĩ andũ othe mathikĩrĩrie kĩhunjio kĩu wega na tũrathoma nginya verses ciothe ehia rĩ ehia mehithaga na verse ĩyo na makauga atĩ ona kũnyua njohi ti mehia ti Ngai endaga ngoro kana wamenya kĩ tondũ mehia tũgire marĩ nĩ marĩ certificate cia kũjustify nĩ mejustify mũno nĩ endaga kũjustify hingo ciothe atĩ ũgũre kana nĩguo kwagĩrĩire Koguo nĩ gũtũmĩra link ĩyo ũthikĩrĩrie wega kũhonoka ti ngoro ya mũndũ nĩgetha tumenye kũhonoka nĩ kĩĩ yes good
Riu ri ndukuithitie andu akuithio mageithia. Ate hau no ora eroda. Ndorera ngai. Goshen, ndorera ko riu ningi. Na tijira tugutuaga, ni kwaria tukwaria tukenda kumenya uria guthia. Oh Regina, tureri gukuhonoka ti ngoro. Riu nona turi Regina. Na kama maundu mamwe othe ngenda gwika. Na gomena vathio. Turerirwo kuhonoka ti ngoro. Ai, ona kuri moigaga atiriri makinyua ati irathie nda no Ngai aroraga ngoro. Mwĩhiona wayo. No ruinagwo nĩ ehia, rutinagwo nĩ andu ahonoku. Utwerirwo ira. Tondũ mũndũ mũhonoku ndehagia. Ndabatie kwĩhia, nĩkĩ kĩu kĩrehia? Atarĩrĩ, tukĩhiagia na kuona kuigua na gwĩciria. Aca. Ũguo nĩ kau nĩ history nĩ myth. Ũguo tugĩte no tutihonokaga na gwĩciria na kuona na kuigua. Tondũ mũndũ mũhonoku ndabatie gũciara wĩhia. Nĩkĩ kĩu kĩraciara wĩhia? Na nĩ mũhonoku. Atarĩrĩ. Nĩ ahetũkĩra mbere yakwa. Rĩu ero kwanja rwĩmbo rũu rĩngĩ nĩ wora biũ. Barĩ arutwo ira. Nĩkĩ kĩu kĩraciara wĩhia angĩkorwo wĩ mũhonoku? Atĩ ndĩ mũhonoku nĩ ahetũkĩra haha mbere. Ahana ũguo nĩ ahetũkĩra haha mbere ekĩrĩte ũguo. Maitho makwa mathiĩ ũguo marorete ũguo. Ndaga ndera mwathani njohera. Kũu ti kwĩhia. Nĩkĩ? Kũu nĩ kuona. Ndũgiretio kuona. Tũkĩhagia na kuona kuigua na gwĩciria. Kuona ti ndũhagia na kuona tondũ thĩna ti kuona, thĩna nĩ ũrĩa ũgwĩka after wona. Macio nĩmo mehia. Koguo kuona ti mehia. Tondũ atĩ ndĩmwe kuona ti mehia, ũrĩa ũgwĩka wona nĩmo mehia. Na tũkĩhoya tukiuga nginya Ngai atwehere mehia marĩrĩ marĩa twĩkaga tũkĩmenyaga marĩa tũtakorwo tũkĩmenya. Nĩ kũrigwo. Kaĩ mũrathoma kĩ? Ũngĩthoma mandĩko wega rĩ, ndũbatie kũhoya ũguo. Kaĩ ndĩrarĩ kũ? No ndĩrarĩ kaĩ ndĩrarĩ. Ndĩrarĩ gĩthomo kĩa ira? Ndũbatie kũhoya ũguo. Nĩ tũrutanĩte nginya ũhoro wĩgiĩ kũhoya. Ũrĩa waguo nĩ kũhoya. Regina. Regina. Niĩ mũndũ mandĩroria rĩ, ndũrĩ nĩ ũndũ wakwa. Regina na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Goshen family nĩo nyako nĩ ndĩroria. Hapo tuzi ũbarothi from UK thank you Zura. Maciaro ma wĩhia nĩguo thĩna. Kũu ũngĩnyua njohi. Ũngĩnyua njohi rĩ, na ndwĩhie. Wa mbere ũranyua njohi nĩkĩ? Nĩgetha one toro. Mũndũ wothe anyuaga njohi, anyuaga nĩgetha arĩo. That is the agenda. Sema kwĩ manyuaga nĩgetha mone toro. Gũtirĩ agenda ya mũnyui wothe anyuaga tondũ he karevo egũkinyagio kaigua wĩ hai. Ona nĩmekaga atĩrĩrĩ, mũgũthiĩ handũ na mũndũ na tondũ akinyĩte rĩ, ũkauga ũikare thĩ kamũira akorwo aingĩra akaingĩra ũgakorwo na cuba mbere mũgeka mũgathi no ngandũ na rĩo. Ndono njohi ti cai. Njohi ti cai. Okay, he mũndũ ona mũndũ wothe arathiĩ agetia njohi. He mũndũ ũgetia njohi, he mũndũ ũgetia soda, he mũndũ ũgetia maĩ, he mũndũ ũgetia. No mũndũ arathiĩ agetia njohi nĩ wekĩra kĩratũmetie. Nĩ wethikĩrĩria mũndũ wothe anyuaga. Niĩ ta he mũndũ igua ndĩna stress ndaigua atĩ gũgĩgwatũka. Hatĩ kabogo ndahonokire. Kabogo ndahonokire. Koguo mũndũ ũretetera atĩ kũnyua njohi atĩ ndaranyua nĩgetha arĩo. Mũndũ ũcio rĩ arehia intentionally no akehitha atĩ ndarenda arĩo. Hanya mũndũ ũngĩ nake kĩroko no nginya akanyua gacohi getagwo VAT 69 nĩgetha ahote kũingĩra wĩra. Rĩu no ũcio nginya that is total madness. Aca nona aranyuĩte rĩ ukona nona rĩu nginya yareherwo agĩkĩra ngirathi-inĩ ũguo guoko kũrĩa kũrĩ nĩ tondũ nĩ emenyeririe nĩ atuĩkire addict. No anyua ngirathi ya mbere rĩ ukona nĩ kwarũgama. Nĩ atuĩkire addict. Ũcio nĩ atuĩkire addict. Na rĩu rĩ okay Regina nĩ anyuaga. Ai Regina nĩ anyuaga? Ndũrĩ hana ũtanyuaga haha. Ũcio mũhonoku na nĩ anyuaga ti mwana wa kĩroho. Haha na ũtanyuaga. Rĩu na Regina nĩ Regina. Ũcio mũhonoku na nĩ anyuaga ti mwana wa kĩroho. Zura, please correct me, but my question is, like me, I passed through hell. Why I didn't drink? Kũrĩ nĩ mageragĩra moritũ kaĩ maregaga kũnyua nĩkĩ atĩ nĩgetha maũndũ makorwo me sawa. Nyota maita nyota nĩ nyota kaba kũnyotera Ngai. That is it.
tia kunyotio ni nyamu yo nyotio ni Kristo listen here nyota baita nyota ni nyota nyota ko na nyota sasa ino no nyota ya jono no igwa riu ri mundu wa Njohi ni gwiteterete tagira mundu wa Njohi ni gwiteterete tagira ni hari ite na Biblia yakwa to thimo yageria me andu wingite Biblia ogera hano gute basi ro kwenda ukwenda riko no go hari ri acha uonia ndio ha otugithiaga na mbere ri andu agai kira ndireka ri muona ngirehe mujadaro uyu ri ni ndirenda pastor uitwa muthenya wa umuthi atuhunjirie ni ndigire thimo yangu ko uga basi ro to kumigira ona ino yukuta hari ndina kiria ki hau notice ci hau ngwenda go specify ni basi iriko au riu kiugo kia roguo toro he topic twahunjirie ngima egie mundu kire gituma mundu ario kana kire gituma mundu enda kunyua ki mundu wothe wendaga kwihia ni etetagira mundu wothe wendaga kwihia ni akona gwitetera. The question is kana kunyua ni mehia kunyua ni mehia ino ni waje ona ite gutariria kunyua ni mehia tinike mundu ha o supportaga muno horo ucio ataukirite witagwo withira wa igego kana ni koni ukirite hani angia tuhe rugaru wega tuire kana kunyua Raigua Goshen family food tumira the topic ya kunyua Njohi ni mehia basi twathomeirio hakuhigana rimwe good no muthomagira Kefas okay ni ndio dispute wano wacho mothe ndoni tondu ari wandu amanyuaga toni andikinyuaga ndoni tondu andu amanyuaga na makaja sifaya atiriri ati kunyua ti mehia tondu ho nguragia atiriri no uya atiriri ati uge Njohi maugire Njohi ti njuru maciaro mamo ni monjuru ndori ati yungi akuriyo ona that is the point na tena ri ndori ati tofauti ya Njohi na soda ri niki na ndakuria wega Njohi unyuaga niki nigetha urio togia gutira makani kana wanyuaga kuniko okiranyua yake no korwo waikara handu etera mundu oke wanyua ringi cuba imwe manyuaga imwe kana igire mundu cioka wanyua nigetha uthi ukone toro wanyua you see ati no okuhuruka oro uguo niki kiratuma kiria ngoro yaku ihende Njohi handu ha kindu kingi tio hinyo ni mukeragia muno testi uresa magahi tondu njona wathi kirabu-ini ri metagia kwi mundu tagia task akauga atiri aigua ngine cie gicama uru akauga aigua ngine gicama ko ta test magamba ko makirora no the fact ni Njohi no undu cio ni Amerika arenda kunyua no mucamire ni tofauti gutira makanie no ni aramenya kiria arenda kunyua niyo ikire kiratuma nyue uri wanyua ni ndie ndanyua ona ndie ndacama ndie kwecamaga atia okay that's good ko mundu wothe aramenyua niyo maumirira mayo taruga ndo yothe meha maturorera ri mari manyu ahadi gucie murebi grande zidioka akorona mehia magethambio magebatithio makoragwo mario mehia Njohi ti ucio koguo ndikanyua no menye ndo mera ndorora no marathikiriria no maramenya hino no ko no makinyuaga no mundu angithika hato andikahota gucamba riu makamenya ati reke ndo atutukiri ndi mundu atetera niko kwadauga na ko ndo mone kirahe ni uri mutungatiri weke mo uthikirie githomo ku wega ni ndugathikiririe tondu ndi mutungatiri ya koguo ni ndo ndukarumira mataro makwa rumira ma mutungatiri no riu ri ndananyua cio ciri Princess Hadasa hena riri abethi Princess yauga ndananyua cio ciri o ananyua no niguo ni atigire reni wanja kunyua ti mehia tondu wa mucie kana Njohi ni njuru ndenda riri he mandiko ndiretha haha metha-inĩ arehire thĩna ũguo koguo nĩ nyuaga atĩrĩrĩ kaĩ ndaria ndauga nĩ nyuaga kaĩ we ũrateta ũguo biũ kaũnyuaga o nawe
Ndetha riri he mandiko ndiretha haha nigetha tutuithanie mbara ino nyoneka nĩ ngũmona he mandiko makoragwo thĩinĩ wa thimo 20 verse 1 nithi na kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ thimo ĩno ĩrawe haha nĩyo ĩkoragwo nayo ĩngĩ nĩ ndigire no nyende mũndũ tũpostire rĩrĩ Proverbs 20 verse 1 ũrĩa ĩroiga Proverbs ĩno thimo kĩrĩa ya Gĩkũyũ Proverbs 20 verse 1 thimo twendi mũhari wemwe thimo twendi mũhari wemwe thimo twendi mũhari wemwe rĩu korwo nĩ ũnjirire ũguo tene rĩ ingĩkũbangire tene yangalire hapo haya thimo twendi mũhari wemwe twendi ũnjĩ ũrĩa ũroiga mũhari wemwe ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ndibei nĩ mũnyororania na njohi nĩ mũndũ wa ngũĩ mũndũ ũrĩa wĩtithagio nĩcio ti mũũgĩ thagio no cuka nyanyuaga mũthomere vazi ĩyo atĩ ndibei nĩ mũnyororania na njohi nĩ mũndũ wa njohi nĩ mũndũ wa ngũĩ mũndũ ũrĩa wĩtithagio nĩcio ti mũũgĩ haya yani wewe nginya vazi icio ndagĩtarĩ nĩ ũkorwo na Bible yaku tondũ ngoragwo nginya ndĩcimakĩte ĩna vaci nyingĩ mũno Biblia nĩ menereirie na ĩga state mũndũ wothe ũranyua njohi wa mbere ti mũndũ ũremenya ti mũndũ mũũgĩ nĩ mũndũ ũrenda kwĩnina wanyita mũndũ ũrenda kwĩnina so there are so many verses wenda tuthome vaci imwe nĩgetha ũnyite njohi mũndũ wothe ũretetera na kũnyua njohi akoiga ona gũkĩrĩ mehia mangĩ makĩrĩte kũnyua njohi ũcio nĩ mũndũ ũratetera mehia thĩinĩ wa ibuku rĩa First Timothy 5:23 Paulo rĩ akĩandĩka Timothy rĩ amwĩrire akanyua kanini kawaini kanini kada yake arĩ na gĩtũmi arĩ na gĩtũmi gĩa kũgwega kuo na ningĩ waini ũranyuaga ti we no nyuagwo thikũ ici na Psalms 104 rĩ ũgũthoma 14-15 yuga atĩrĩrĩ atĩ God gives wine to gladden the heart of man nĩ thome kĩrĩndĩko rĩa Gĩkũyũ Gĩkũyũ nĩ kĩhũri ũhoro wa njohi ũguo he mũndũ tũrarĩ nake ira handũ na tũrambia kwa ndeto icio rĩu ngwenda nĩ ũmũtũmĩire link of course ndĩmũtũmĩire kĩrĩa ngwĩciria nĩtũrĩũka rĩrĩ na nĩtũgũtũmĩra andũ link ya kĩrĩa mathikĩrĩrie reke andũ matũmĩrwo tondũ andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo that is it andũ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo koguo ũhoro wa njohi na Biblia harĩ handũ iga rĩrĩ inyuagwo nyera mena ma stress na arĩa marakĩenda kũhurũka na andũ Biblia nginya nĩ ĩkananĩtie gũthiĩ maruga marĩa marugagwo njohi na makainwo nyĩmbo ya mwana nayo ndio wakigota maruga ningĩ kwĩ njohi ya mwana hĩndĩ mũirũ twa radio rĩ nĩ nyonaga kwĩ njohi twaragwo ya ũndũire na ũgatuĩka mwendia mwana no nginya amĩkunde atĩ mauga atĩ nĩ ya mwana ũgakora nginya andũ athuri ngara meho na korĩa nĩ mamenywo tondũ maruga nĩ ya mwana he handũ mandĩko-inĩ metĩkĩrĩtie ya mwana nyuo ndiũĩ tondũ ndamenya ũhoro ũcio niĩ rĩu ndaria kĩũndũire rĩu ti bibiliko kĩũndũire tũtũraga kĩũndũire kana tũtũkagia Kristo tũtũkagia Kristo no ũndũire rĩ tũrĩ onaguo Harothi tũtigaisia njohi ona wacha kũmena wa ũndũire handũ aigua andũ makĩtuania atĩrĩrĩ gũkorwo wĩ mũkristiano gũkorwo wĩ mũgĩkũyũ rĩ which one came first wĩ mũgĩkũyũ mũkristiano wĩ mũgĩkũyũ tondũ ndia waciarwo wĩ mũgĩkũyũ wana nĩho ũkĩdecide dini ĩrĩa ũgũthiĩ nĩguo no watuĩka mũkristiano rĩ
he maundu utangika tariu ri kuri ciana cirathimagwo na njohi no urathime ciaku na njohi na ni ui consequences. Okay, reke njuge atiriri no taru githomo kiu ndi githomo andu megwenda mabuku na nikio wonaga Christianity na undu ire itura irwaga tore Christianity irwa na kire na scientist nduriri ugithiku muthuri wa Mugikuyu ri ena understanding ni tore twathia umuthi ucũthagĩrĩria kirima kia Mount Kenya nigetha Ngai akuigwe. Aca very good tondu riri ndũngĩtũra ũcũthagĩrĩria kirima kia Mount Kenya atũ nĩguo akorie gũgĩkwo atĩ nigetha Ngai akuigwe ati kana utura uhoyagera rungu wa muti tondu niguo akuria guka nyuma. That is it. Kuhe maundu megagwo unduire we warikia kuhiga na kugia no menyo utangitinda ukimeka na andu Ngai moigwa ngiagi uguo ri kuga ati ni uguo niguo njikaga ni ndimwe njaragia mita maingi njaragia o ground uri uhana the other side tondu ni ukuigwa kwa mwana uyu ungi no mwana ugi handu tara na njue ciuria icio rimwe maita maingi uragio ni Kimani uko ukariguo kumucokeria reke ngwire ona ni Ngai nyari kwa tuiritu kana no ko na tuiritu na tondu no tukendio ri mani maundu maria makoraga mundu na ndaraigua makiuga atiri ona wa kunywa njohi ya ciana anga nicio cikanyua you see maundu maingi matai na musingi matai na njiro na hanini uguo no makuga ati ni unduire tariu no urongorerie mwana waku njohi aca acoke akamenyua na ni uyu uguo ni uru kumurongoreria na nikio urona thiku ici ri ni irathie ga convert into money ukaruta mbeca handu ha gutinda ukiruta njohi na wathi na kuria mwana wa Kiambu ri magakura tuga ni njohi twendaga njohi no twendie njohi makura twendaga njohi no mungiguithania nao ri no thikaria ti kundu guothe ndukwenda kundu kwina unduire muingi muno wi thiini biu ati nginya murigete ati no nginya athuri magurane aria Gikuyu ngoria wiko wi muhunjia ugurane kuta kuu ni ukubate kuneana njohi riu undu ucio niguo utuhingicaga tondu wa riri na iki ni githomo turibundithio tondu menyere tukirona ciana turaria tondu wa riri ni ndi mukristiano ndi muhonoku no riu ri ukiendia ciana cikigurana ri niguo twere kwarehwo njohi niguo twika atiriri no nginya inyuo na wako ithe wa kunyuo kona athuri makurorete maitho meho we ukona makugwa ona ni tage kinyuo ni na idi gemenyua ni na idi gemenyua ni mundu bacio mariri ti maitu ni tondu mana korwo ku tona mona ni mundu twanona ni mundu bakorwo nginya ku ona ya me haha ri mana kiracirio andu aya me haha uguo na nginya ona kwarehirwo magikora magikora kuje no makiracirio tukureta tuonete maundu macio magikwo athuri ono marehire njohi makibago ona gwe kundu twiriga guthie kwa my brother makiracia niguo atirio muratina na magitwara wako ndo very strict mukagiragiria ni toka na baro thimono ugire mukareka ni ngaigira kiria ground kidogo nigetha ukoria ciuria iria itoragio ground kidogo ati mutumia ito kene kwendia ria na rio hamita mwithike itu arendia ati mwana kau ni okana njohi ime gucokithio ande mwana ona gwe kundu riri gwe kundu tariu umuthi uyu ri ungeka nyumba uthie kuhingura ri mabundi meteketie no nginya maguri ya muratina that's another thing watu muratina no nginya manywe njohi tariu nie ngiakite na ndie maguri ya muratina amwe cia cuba kana ndie maguri soda ona hema yanko kire kwa muthenya ucio akinjuria atiriri we arabu riu athuri mabangire ha ngimura sa uko gutire kindu gutire ona ki atigire mayanko okira kuria ya thuri na maragikara uguo tondu athuri ni anake ngimura guko gutire no uguo niguo kuri uguo ni uri uko murugamo waku niguo ukurumirirwo na angioka igwa warikia gwaka mabundi no nginya mahegurwo nyama na njohi agake ria nyama na munywe soda mwathukirwo ni sawa ona tiga uguo kai matari hagu kai matagi no pesa mundu akagure gwake kwaja hayo mwanjeri atiriri niko matina kau twendaga nigetha gathi ya nyama ako gatiguthire ni soda inuka abakaje atiriri tutikumenyira ha nyumba ine tukumenyira bara gutire ginya mbeca ingi ni ana cirie cikagure njohi never
Mũndũ arathi akore na akanyura ku. No ti gũkũ. Ai. Tini ndiranyua no na ndingĩmanengera mbeca atĩ mathi magacinyue. No. Ndingĩtĩkĩra. I can never do that. Zuhura, ati even me kĩhingũro kĩa nyũmba ndaregire njohi. I give them money wakunywe na huko kwa barabara. Wewe. Kwanza ndari atĩrĩ kĩndũ tarona mĩtũngi. He mĩtũngi tũretha gũkũ. Wow! Na me ugete ati moka mburi. Nĩ inyama mũinũke. Macoka mambie kũrũĩra ũkũ. Marĩo. Rekera mwarĩkia rĩ. Mũinũke. Mwĩohore. No wega watu anya atĩrĩrĩ. Haha mũndũ wa kũra rĩ. Nĩ mũndũ wagwĩte. Na tarakainde mwĩre. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Tondũ maũndũ ma mũthenya twarĩtie rĩera-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega toguo tũmũheaga ũgĩ ũcio. He hĩndĩ wekaga ũguo tũnduĩ. Ngai agũtuagĩra kuma harĩa wamenyeire. Hĩndĩ ĩyo toĩ ndũtuagĩrwo. No harĩa wamenyeire. You now grow. Na nĩkĩo mũkristiano ũbatiĩ kũra o mũthenya. Nĩkĩo ndauga haha wakũra no wagwĩte tondũ gĩthomo nĩ mũtũthu. Reke wona ũkorwo ũkĩnyua ndingĩgũtuĩra. Tondũ no korwo spiritually ũrĩ o mwana. Ndũrakũra. No mũgũrĩ akĩnyue biũ. Ndingĩmũgũrĩra. Nĩ ũmũhunjĩrie biũ nginya we mwenyewe amenyera rĩa kũre kĩroho. Baruthi jikia mere we. Anyway, no rĩu rĩ haha handũ hangĩ haritũhaga. Baba wanyu nĩ anyuaga. Nĩ athiaga kwĩra mũndũ witũ ndigĩra ndĩrenda kumĩra buroti. Ingĩakĩrwo ndĩrenda kumĩra buroti. By the way rĩ. Rĩu ũcio ndũngĩmũima tondũ athiĩ kũnyua. Ũcio nĩ baba wanyu. Nĩ mũigua raini ĩngĩ. Raini ya mbere nĩ rũru. No ya tondũ mũthee athiĩ kũnyua we ndũngĩmũima we. Wa mbere ũcio nĩ mũciari waku. Na ndũbatiĩ kũmũmena atĩ tondũ nĩ aranyua. No ũngĩmũmena. No ũra support mehia nĩ tondũ nĩ mũciari. Tigo support da support. Tarĩu he mũtumia tũcemanirie nake kũrĩa Karura oimĩte Mahoya. Kĩnya Baruthi mũthuri wakwa nĩ atigire kũnyua no nĩ anyuaga. Ndamũtwaraga akagũre na niĩ ndĩmũhonoki. Ona nĩ andũ magathiĩ ngagũra na ngamũrehera. No nĩ ndaikaraga ngĩmũhunjagĩria. Agĩthiĩ ũguo ndũngĩra mũndũ tiga nyamũ ti njega pana. Mũtware karũgendo kahora akũra kĩroho. Atĩ nginya nĩ amũtũmaga agathiĩ na akagũra. Nĩ atũmaga agathiĩ na akagũra na agoka nayo. Macio nĩ mehia. Atĩrĩrĩ nĩ kũmĩarĩria nĩ ũgathiĩ ũkagũra ũgoka ũkĩmĩaragĩria. Koguo ũngĩgũra na ũmĩarĩrie nĩ sawa. Ũri ũgũre. Yena dibeti ndikũmĩenda. Wewe nĩ wahĩngĩca cirika. Yeye ndio wakae wate cirika. Acha. Nĩ rwagera rĩ. Ona koto igoti-inĩ. Koto igoti-inĩ cio ingĩra kũũria. Koguo mehia rĩ. Nĩ kũgũra na kũmĩkirĩra. Watu wa tabia-rĩ. Nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ. Mũtumia ũcio agũraga akĩmĩaragĩria. Na tondũ ndetiga mũthuri atĩ tondũ nĩ aranyua rĩ. Nĩ ũramũhunjĩria. Onokorwo ndĩramwĩra ũhoro wayo mũno rĩ. We nĩ ũmĩaragĩria nĩ wĩra wa Ngai. Teithia mũthuri ũyũ wakwa atige njohi. Agũtũma ũgathiĩ ũkamĩgũra ũkamĩarĩria. Nigetha nyamũ ĩno athiĩ amĩmenyereire we mwenyewe ũkahora athiĩ amĩeherie. Because one day no akamĩtua. Rĩu rĩ. Ndĩna kĩũria Baruthi. Na ndĩraria out of experience. No ti njohi. Ti njohi. Nĩ tondũ wa rĩrĩ. Ndanathiĩ handũ. Kanitha. Na ndikuona nĩ kanitha ũrĩkũ kana kĩ. No ndathiĩ kanitha-inĩ ũcio rĩ. Tũgĩkorwo twarĩ na athuri a kanitha handũ ũguo. Gĩcigĩrĩra raũndi ũguo. Na he maũndũ maciragwo. No ona magĩciragwo rĩ. Andũ acio ngucie makĩona kanyamũ manyuaga hau. Wanyita? Athuri a kanitha. Ngucie no kanitha-inĩ ũguo. Tondũ for example reke ngwĩre rĩ. Tarĩu nyonaga ta Catholic batakorwo magirĩtio kũnyua njohi cio. Catholic. Catholic nona tarĩu gwitũ. Gwitũ ici kanitha cia PCA rĩ. Ithuĩ twĩna cio mũthenya mehia. No Catholic rĩ. Catholic actually ona haha kwa mũndũ haha wa Catholic rĩ. No kwĩre. Kwao njohi ndiko gwetambũrĩtwo tarĩ mehia macio manene ũguo. Okay. Rĩu rĩ. Maũndũ ma ũguo nĩ narauga rĩ. Nĩ maũndũ complicated. Maũndũ complicated. Wow. Mahũthagĩra Bibilia rĩko.
O ino turathoma. Ini. Actually, it's one of the main churches. Okay. Thini wa Wewe utuika niguo kanitha wa mbere. Yes. Mama mangine Protestant. Yes. Well, ndikwenda kwaria muno no maandiko ri. Ni da tukanirwo kidogo ngo. No no wega riri. Ke tuthoma maandiko magatuteithia gutaukwo. Na nikio muthenya turerirwo atiriri guthie kanitha Saturday kana Sunday kana Tuesday ti uru. Any day can be Sabbath. That's another thing. Koguo ri uhoro wigie kunyua ri andu mathome maandiko ni matige guthie na denomination. Tondu ngiuga ati ndakoriga kanitha gakurirwo gakinyua kana gakangi. Reke tuthome maandiko we mwenyewe maandiko makuhunjirie we mwenyewe uria muigite. Tondu ni ukuhingwo. Tondu ndekota wake ona ni ukuhingwo. Ni ukuhingwo. Ungirumira uria kaga ri. No yo gitiweka kana uguo ri nyu ikora handu. Wewe rije kana lakini tukundaga. Okay. Nile jina bana uga. No lakini hajo hini tukumijokera. Nigwira reverend. There is an urgent need. Na ni ri. Tukumijokera. Sigai mukoro ndi kidogo ri. Ibo mukahera chance gore gicuri cia ground. Cia ground. Tondu no gatare jina uguo uga atiriri. Kana rikiro tunyuaga. No ngoro uga ati waini kidogo. Fights your stomach issues and frequent. Badia haya. Rani mrefu wa kawaida. Mrefu wa kawaida tena kwa mtu mwana kwani ejo hini riu. Kwa ejo hini. Nda ikira. No menya ko ne kometa tagira nako magacoka bakoiga kuria kana ya gari ri. Ndia na bia ri. Ariki. Ru kwa ejo hini. Baza kama kaga kana ya gari ri Jesu ria cenjirie ba yake matua waini. Na gwituika ati iyo ne yari ne yatuikire njaga makiria ati nginya andu makirigwa akoregete gutumira ya mbere ko hane yo niki agire ko mitwe saini kana iria ni tukoria kiuria kiu mundikanie Thursday ni tukoria Jesu acenjirie ma yake matua waini niki by the way tucoka turi uhoro wa Paulo kaweri anyue nikarigitaga ndari maundu macio mothe mukandirikania nitukamamurika muthenya ucio no gitukoria kiuria kiu tondu maundu maya ri makirikiriga tondu ari ri no igwo cio rugate ithio gwitu nitunyuaga kanini na nituku ngoja ndaraga nitunyua nitukundaga ni gukunda fiu ugure na gukunda ni aku maya ni maundu very complicated na ngwiciria ukirigana mundu ahunjagirio kihunjio kiriku aca tigana ina kihunjio thoma maandiko. Ona actually tareke gwira ati ona nginya andu athia na kanitha-ini tena muno ria ndari munini ri nugo tukai to turia na keri nituthi handu ati tukaine karwimbo ndo ho atire twaria na keri aca no tuthi kanitha-ini twakora ati andu aya makire ma dance waya andu aya damarora ri akire ma dance waya na itu drone ko hede ya JCM ya iguro kuria kamakis uhujia kiuga atiri riu marauma kirabu kiroko makaigira kanitha ko andu aya no no ko mukama honokete mahorete wega na ne wega tondu mundu yo kari egucenjerio hau that is it tutari turerirwo atiriri umuthi mundu angihonoka akinywa thigara ri umukorero ucio akinywa thigara ri kuga ti muhonoku ala ni gukura atakurite kugo eguthia kurite okahoro turabatara muoyo wake ri ndakubatara ahonoka ati immediately ahota ndakona mathi kuri mundu honokaga na agatiga immediately no ni kuri mundu tangetiga immediately ndungimumena tondu uhonokio ni gukura mundu akuraga thiine waguo kugo tukuraga o muthenya tuhonokaga o muthenya ahonoke na take time gugatiga that is it no ari ukatigite oria athia kurite that is it oria mundu athia kurite no utiki miaka tena ugati thina ni umwe ndungitura wi mwana no nginya ukure ndu naguo gukora ni speed ya gukora ni tofauti he mundu ungiona kati yo muthi no he mundu ungiona ka within a week konya tiga no he mundu ungitiginya miaka ena riu we wa miaka ena ri ucio ti gukura arakura tondu he retwo time frame hatire no ucio ndigwicire gukura arakura ucio ndigwicire gukura arakura ucio na gathina miaka ena tondu koena time frame muno tugete ndugakiria andu ariku aja ucio ti gukura arakura riu
Ocio hena gathina niki kiu kiraciara thiini wake niki kiraciara nyota uyu no nyugukora ucio ni abatie arorwo na niki wona mundu ahonoka ri nikiria akionoka ri anyuaga cuba 10 muthenya umwe no miaka ina githira ri riu atigitie yo athikiriria na nikio mundu ahonoka ri kuhonoka ti kwa mwisho there is a process yes to no korwo riri niki giki kira mwit kiretie njohi ino nyota wero imako riu no ukore mundu uyu kwao ri kuri na kigongona kiu kia njohi koguo no nginya mundu ucio agerie guteithio tondu ndui hindi ungiaga gukura giki kiretie njohi ri no korwo kina kuu mucii koguo riu batire kurora atiriri kwanyu kuri andu manyuaga ni kwanyuagwo njohi hihi kwina kigongona kia njohi gikwanyu nigetha mundu ucio ateithio tondu a process kau gatikogeka huthu nikio ndakwira hena uyu uratiga immediately uragutiga ri then hena kahistori ka njohi kwao no mie kwira nginya hujia magutwika no manyuaga ucio wakoi murito nyingi makiria riu ni ho murito koguo ati Barothi kigeranio wanyita 100%. Riu utuike mwarimu etagwo wao Goshen family Goshen anyway Goshen ndarakera nyura ndirauga no mie ni ndiraria kuringana na ngiraudithia ni wekaga gucokera tondu uguo turakira rifaeli ko mundu taranyitete no ni anyita riu koguo no tutiankarinjaga ati ningi mundu ati wakihonoka ningi ugithie na mbere tondu kwi mundu nake ukiri na nyota muingi ndugikihonoka ningi ati ukinyua muno that means there is a problem, there is a serious problem na njohi ti njega literally tondu aikorwo ndimenyuaga nyamu ti njega aramanyua mugate nginya mbeca mautaga njohi ona he ungidaiguire akiuga atiriri ati inyu mutanyuaga ri tutakiona mugicivu ukaigua ngakiuga ni kuma ndatiga ri ni mbeca kimenya kuria ciathi ni atakuhanda harire kuma ndatiga njohi na ngimo kugatiriri ndunyua ya thigara ndunyua ya njohi ukamikinya gutarirwo na ndugu uranginya buroti ona ndunyua thigara ndunyua njohi na tukigura buroti ndurahura kabira ciaku turaga kuo ona mutumia wake atiriri turonto tuheanagwo ni arefi me njohi-ini ni uronya ni njikaragia na andu othe by the way na ni mea maundu maingi ati muthuri ri mutumia wake atiriri mutumia no ri muthuri akimwira ati ithe wang'ania ni wetiga njohi ni njohi ino unyuaga tungekete nginya nyumba cia ngoroba riu muthuri akimwira atiriri riu njohi ni wagiragia twake nyumba cia ngoroba akimwira ni kuma nda twahikanirie nawe nduri woka nyumba ino tanyuta cuba ithatu cia njohi na unjiraga no nginya ukanyua cuba ithatu muthenya muthuri akimwira atiriri cuba ithatu okay makioa karamu cuba na 200 ko ithe cuba ithatu ndio utheka Garo wajeri gito wajera vyo tugekete nyumba ya ngoroba ndere tutare nawe ati o muthenya nyuaga matandatu koguo he wiki ni thikũ 7 nĩ 4,200 he mwaka nĩ ciringi 50,000 ũguo tuigete nawe mĩaka 40 cingire mbia cigana tarora ici milioni cigana tũngĩkĩte nyũmba tũkarĩkia agĩmatirĩrĩ ndirarega no ndũrũko mwega wa njeri wenda kũnjĩra we ndũrĩ wanyua ona gũkundwo na hanini akĩmwĩra ni ona gũcama ndiracama akĩmũria nyũmba yaku wakĩte nginya floor cigana makenyua no justification methaga andu kundu gwitagwo Malindi twi Malipwani na ndijo mbona business nyingi muno irakihandika haha na movement nyingi to nigetha giatari gukorwo magithii haha handu hetagwo Hell's Kitchen ni tugiukire muthenya wa umuthi na tukire nigetha tugithie na mbere na gukwira ati Malipwani ya kuhetuka ni ukerira tondu hena andu tucerie na guku me guku na ndijo no marioka haha
na nä å kå igua ndeto iria megå kå he Ngoja na ngoma matathi kå raihu må no matikao meciria gå kinya maraba no tå meciria gå kinya maraba tå menye no ndagä ka ä mwe me harä ihiga-inä ndona nginya makeria gwä kä ra kuongerera bacon makora hena bacon no nä marenda kuongerera ĩngĩ akĩreguo ndarigwo atä rä haiya ngai kamegwatä ire acio nä memba gå kå acio nä memba nä memba makoma rä very moimä te all the way from Nairobi yani andå matiendaga kå ringwo itherå hä ndä tå rogire må ndå kwenda gå koke rä acio mokä te magoka nginya gå kå na mena nginya memba mwe bandå wa marira megå kå marä othe aya othe nä tå kå ma invite haha na nä getha makorwo makäaria nawe tondå tå rakäarĩria investors arĩa maratwä rorera koguo we oroka thaa ici twä kå ndå gwä tagwo Malindi na twä project inä ĩtagwo Malipwani ndũkamake mũno ona hakĩgera ngari nyingĩ na nduthi nĩ tondũ twĩ bara-inĩ ya rami na Malipwani ĩkomeire barabara ya rami kuma haha gũthiĩ taũni haya maraba it is less than a minute kana ndagĩka ĩmwe kuma haha gũthiĩ Hell's Kitchen is around 2 minutes kuma haha gũthiĩ harĩa CBD ya Malindi ĩthirĩire harĩa River Sabaki harĩa bridge-inĩ nĩ ndagĩka 26 depending na speed yaku no ikorwo i nini kana hicongereke na ndagĩka 2 na ũroka wĩra ingiuga mũthaka mũno makĩria tondũ gũtirĩ investment ũtangĩka haha and especially mũndũ ũkĩrĩ na idea ya gũkorwo akĩrũmbũiya atarii acio maroka haha Hell's Kitchen na nĩguo kangĩkũheaga ũhoro nĩngũrie ndĩ member number 1 member number 2 member number 2 to member number 1 niwe na ndakwĩra tiga nĩ mbeca ikĩrehe warĩ mwari he ũndũ ingĩkorwo njĩkĩte haha mũkiuga nĩ mũke investors day mũkore kũrĩa mũraikara rĩ niĩ nĩ mũhete wĩikaro na kĩrĩa mũkũrĩa nĩ ũhoro wa ma na ithuĩ tũnyete maũndũ macio mothe ũrenda gwĩka nginya rotũma makinyanĩre tondũ no ũkorwo wĩna kĩoneki kĩega mũno na no ũkorwo wĩ mwambĩrĩria wa itũra rĩrĩ na no ũtũme nginya investors aingĩ mũno moke mũroka kuona broti yake rĩ akora bũrũri kũu nĩ akinyire tene na mũno ona ndira target Africans ko akorwo wĩ Mũafrika ũgoka ũrĩte kuma Malindi arĩ ũtarget athũngũ nĩ target tourist kandi kũhũthĩra kiugo Africans nĩ target tourist tuona rĩu haha no ũkire wĩ tourist tondũ ũgoka ngũrĩhie ndora ona maita maingĩ ũgĩũka haha ũroka tondũ rĩngĩ nĩũrathiĩ harĩa Hell's Kitchen ũroka kuona broti yaku no wĩ memba rĩu wa gũkũ Malipwani rĩ we no wĩtĩkĩrio kũingĩra ndikwenda kwanĩrĩra broti ciakwa nĩ namba cigana na ũngĩnjĩtia mabu nĩngũkuonia broti ciakwa nĩ namba cigana na I will make sure woka site you will know the difference tondũ niĩ handũ hothe ndĩ nĩ hakorwo na tofauti niĩ no kĩrĩa kĩangenia atĩrĩrĩ na tondũ we ugaga wĩra waku no kuuga ndwĩkaga niĩ ndorata waku na hanini ndauga atĩrĩrĩ he mũndũ wĩra ũkĩhutĩtie rami ũngĩenda kwendia tondũ hende twĩna agũri he mũndũ wĩna broti ũhutĩtie rami ũngĩenda kwendia kana ũngĩenda gũcokerio mbia ciake by the way wawata mwega ũrenda kuga we lakini ndĩmwĩre andũ a Ngai rĩmwe nĩ mũgũbatara ũgatĩkaga taimu ũgatũthikĩrĩria ma ũgaikaraga thĩ tu ũgathikĩrĩria nĩkĩ tũkugaga nĩwona kĩndũ tũrendia mũndũ wa Ngai risk mũndũ wĩtwo Veronica Kĩmani yanjia Nairobi no mbura so wona kĩndũ tũrendia mũndũ witũ riski tondũ mũthenya ngũgwa no Malindi tumĩraga maũndũ na mũgatũthikĩrĩria tondũ na ndeto ingĩ tũkamwĩra maũndũ ũrĩa gũikarĩte ngira na kwĩna maiguaga no ũmenye ũndũ ũmwe barũthi kuma tene ona hĩndĩ maheagwo ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ arĩa maregaga no gũthutha mũtheri no macokire kũmenya ma ona magĩkaragia thutha mũtheri no macokire kũmenya ma ona gũkũ no makamenya ma magakinya handũ moka mauge we niĩ barũthi nakorwo nĩ ũkũragia rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tondũ twĩna ageni rĩ mũciĩ ageni nĩo mangĩatarĩria andũ aya makĩria ageni nĩ rũĩ
mageta nio mageta ria ndo aya bamere ati monake ithu tuoka tuonake ithu niki tuona nure ke ndimwire ando itu Nenda ikara uguo ngerora buroti ciakwa nawe akonwe ni baba Barothi umenye wi hatikaini uri Barothi angiona kamwanya no agotinda tindike andu akainde mwira ndi investor na Nairobi ni ranaga kindu gitagwo BNBs na muthuri uyu twaingira maridio na itoe mugunda uyu hutitie ki ndamwirire kundu guku ni undu wa ria tari thiku ici marenda maridi gukira Mombatha na personally ni nyendete maridi in fact ni ndi tuka guku ngainuka Sunday tell these people ona tire mo wana toma tukaje ndege ni ndi mukaji ndege woma guika ikari ni ngajaga ndege umuthi hwaini ngakaja rucio kiroko ngekira rucio hwaini ngakaja ngekira Sunday rucio ngakaja ngekira hwaini no kukaja ku wothe ri ni kunjirite I have a connection with this place na please akondu uhoro wa maridi thie kahora mundu witu ni ngukuhe uhoro nyina ingimera atiri tondu most likely tukiendia project ngi maridi ngukorwo nyambitie kaundu guku mwena wa Malindi ni no njugire ndu support 100% nigetha taru niona ngiona mundu ukwenda ku develop broti yake thini wa Maripwani ni no ndu support 100% gitumile ki na wambia nani tondu he merio ngeria niguo wambia nani ona no tondu investor ri ona ndingi kuiga kando tondu itura rabagia na mundu umwe ona ndio fitauni yambia na nyumba imwe riambia na mundu umwe ri ayange ni guka macoka guka gukorerera tugakona atiriri wenyuroki uraiga petrol station nake akona nyangireire chicken nake ungikuga nyangireire pizza ciga dicigucana ciria cigucanitie nikio koroga tauni yothe ri mbia citiko cihana-ine ciko citofauti ukaiga mukawa uria kaiga nduka uria kaiga nguo uria kaiga iratu koguo mundu wa mbere niwe mundu uria wa bata muno mundu uria ukoragwo ari wa mbere uranjikia ki ni ndu horo ucio tie kwari tari undu mundu angeria tari continuous tense kana past tense thina ni atiriri ona ye mwenye ndu identify igana kwa igana we ithi kweri ungicera nake ati ni ndi we igana kwa igana ira wa procrastination ndiri okay igana kwa igana urenda kwa haki kioneki kihana riri kihana ki ni uranjira ni hithite kioneki kiria ndeka ri ndahana tari matemo ndamuhe kiuria kimwe ndenda kuruta wira na thungu acio maroka haha akinjira ogu wacoka nduramye kiria urenda igikurehera keko nginya ndukiurikie na ndona kiuria kimenye ngoretwo ngigweta indo irio ngeka guku no icio ngoretwo ngigweta ndirambiria na kimwe giacio gicoka kirumanire na kiu kingi tuitwaranaga wega ci hamwe kindu kiria itari ni space ndio wega andu angai ni muri mwendia handu ugacoka ukaria raise blanda weka no mete sikigurwo ri turio nawe ono kio broti icio ciaku ri turio nawe no riu anganyoro ni anga hai agane ko blanda ndirekire Regina David I did a blanda na dinamenya tu ndiye kinya haria ndirendaga riu ndina broti gira ndienda inya actually ndienda inya about 6 no riu ri baba ini guothe ni gwathiri kuno gwathirire unless ucemanie na riri na by the way ri nona mundu ina broti ya barabara-ini riu reke no gwana mbigire magukwira riu ke kumacogera aca reke njarie ma ke kumacogera agura broti ri ongera gwendea ya keri make sure no wathondeka faida ndamagereka ni ya ngiri imwe no wathondeka faida koguo ukayukora kwenderia Barothi ri wari na Barothi umwende mwenderie riu umenye joint area uria ba guka ya mbere before thiete Hell's Kitchen in fact ni ugakinya tene goko kanyuaga tamarin ukiriaga mshikaki yani kwa mshikaki goko e main dish onita mshikaki yes ni ngurira ati tugiukata kwira atiri ni ndina idea yothe igana kwa igana wore ungembire guthuku na mbeca nyingitiri ata ndweka itanjira yetiriri athukume haha ezonyithana 2 minutes from here no Hell's Kitchen iri ujire atiriri hatiri mukawa serious haha yani ati mundu no imire maridie muhonu
okay rorere no after kunyotera ku thiini wa Hell's Kitchen yoima ni mai maria gukuite na ngari angenyua mukenjire atiriri ha hena ndiru kana hatiri ndiru iho ri nene kamuiria ngaribicĩtie ageni me haha eke ngwire uhoro wa Maripwani. Maripwani nĩ njirigĩre na ĩgatinangio mburoti cia 50 by 100 na ĩkenjwo mabara irendio 250 cash ũrĩhe na mĩeri 3 kana 300 ũrĩhe na mĩeri 4 ĩyo nĩ installment na deposit nĩ ciringi 100 rĩu andũ tucio ndaheana haha no ũcoke ũgũre mburoti ĩmwe akorwo niĩ ndĩretha inya nĩguo ngũrigwo twĩ Maripwani gũkũ rũgano tũmahete ndeto tũkamũkundia na tũrĩ o gũkũ bado tareke ndĩmahe namba nĩgetha mũndũ gwĩtia mabuetagie tũmahe namba 0798 kamwĩrage nao makorwo meharirwo 0798 008 008 kana 0721 0720 203 721 0720 203 721. Yes. Haya. Good. Namba nĩcio icio. Uka inbox ako na mũndũ ũtagũrĩte mũndũ ũrathiĩ agĩceragĩrwo toguo ndĩracereirwo Sofia Muthoni nĩ ũrehĩngĩca na kuona tondũ harĩ ũndũ ũngĩũka kũguo no menya niĩ ndĩrathiĩ ũrathiĩ ũkagĩa na ũguũrio o mũthenya ũkagĩa na ũguũrio mwerũ wa mũthenya ndakoma rĩmwe ndikana nona andũ makomaga magakorwo me busy ndarathiĩ kũhurũka na ngerigagwo nĩ kĩĩ ndĩrokĩra ndĩ mũnogu wakomire ũmũthĩ njũkĩrire ngĩrĩao nĩ kĩongo akinya gũkũ rĩ andũ ndũnyuaga ndawa that is it ĩgatiga rĩu rĩ namba nĩcio icio etia mafu nĩ tũkaribishe ageni moima gũkũ igĩrĩ kana atatũ akonyo ramenya we mũgeni witũ no ũkwĩrĩria haha na kama iki kau no wathiĩra nako rĩu thia ũkariganĩrwo ndambia kwaria wakua nginya indo ciakwa cia studio haya very good majetere nĩgetha ũkũgeithia andũ na kana haya urokea ona hela gaka au hapa katikati ndio ndiko igwa heo sasa ndio igwa heo yes rĩu rĩ ndĩrenda ũgeithie andũ na kamero ke haha agwĩkĩrwo ndĩgekĩre haha nĩgetha rĩrĩ nĩgetha kana nĩ ũmwe kamoke ũmwe rĩu kau ge sawa nĩ kega ndĩroneka kamera yakwa nĩ ĩrĩkũ ndĩrona yo nĩgagĩtũmĩre ene ya gatagatĩ amwe tũgĩtagwo boni nyambĩrĩria tũgĩtagwo boni mwaciĩcoke wa kabao kanathiĩ rĩu menye ũrĩa nĩ thĩ yothe wathiĩ na speed ũkwao ngena nenda gũikaikara gũkũ thĩ mũthuri mwanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ndikananire itha itathekete na ndakorwo ndĩ nyiki ngacumaĩrwo auge kana nĩ ũhoro wa ma nĩtwakorwo nawe tũkagũthe twarie ũhoro wa ma onakorwo ndagĩka ithano gĩtinjega ndũranyambĩra nyambĩrĩrie ũgacumaĩrwo nĩgetha ũgĩikaikare njuge marĩtwa makwa nĩtagũgĩcũkũ wa kabao mũthuri mũirie geni Rakuye kĩa irimũ nyũmba nĩ ya kabao haya kĩrĩa wa maina mũndũ andũ abari marika merĩ ma wathani rika rĩrĩa maina agaciarwo nĩ Mwangi
Ya. Etoto thiete. Etoto thiete. Wera kwaria kuria ndi riu. Yes. Tondu ndi ndagioka ringi. Ni karibu sana. Niki woneka ndugikenete anga mundu. Goko ndaigua ciama cietagwo ati Mari Pwani. Mari Pwani. Mari Pwani. Ritwa riu ni ndiranjaka muno. No nikige na njira nguhi. Njari uhoro wa andu metagwo Mariland. Yes. No mena ritwa riaku wega. Jago Boniface Gichuka wa Kavao. Boniface Gichuka Kavao. Wa kuma kuria Mukurwe-ini. No itagwo South Teto tene. Okay. Ya Teto yake ri nene. Okay. Isari itagwo Murundu-ini. Okay. Na ngiro wa muhirigo ucio itagwo wa Mbari Athogo. All right. Na ithie geni. Wenda kuga njoke mwena uria ungi. Ndagumya ithie geni ni ya. Ndaukinyona kando. Ona ithera ndu ndoire haya. Ni akunyona kando. Ndo imihiriga ya Ikuyu. No njorire ndi wa muhiriga uriku. Kenda muiyuru. Ukuga muhiriga wa Faruku. Ni mujiro wa Mbari Athogo. Ona kuga te Faruku. Kato choke kiwanja riu. Ndige tego Mariland. Yes. Ya ndo twambaniria ira. Mwaka 2019. Yes. Ndio tumamenyire. Corona itanoka. Na it was really fortunate. Tondu nekaga mbere cia gukombithania indo thiini wa sacco ya Grace Agencies. Na gugituika andu matikombithio mbeca tondu corona ni yoka. Na nyumba itikurihwo. Na twaheaga marandio ritu nigetha mahote kuriha. Egwa. No twakigia mbeca andu akuiga thengire. Let us try to invest something. Okay. No twakiguire Mariland, tukimona TV-ini, tukimoigua memerekia-ini, tugicoka tukivisit. No riria twakinyire kuu twakorire magegania andu ndu wa kwamukira twamukirwo kundu kuu. Yes. Na kuma hau ni tutirithanitie. Tondu kuma Dakasha tugoka Mother's Ridge. Tugoka Villas. Kuma hau tugoka Bethlehem. Twathie kuria gwitagwo Matu. Miracle Gardens. Na murahanda mbembe na muragetha. Turahanda mbembe na turagetha. Ona mboco na korosho. Ati ni muhandite mbembe. Ona riu ni kurime. Turaria na he mundu wathire kundu akirima na itinga no ndahandire. Ona ne kuhote na bagu na bekoni. Ni ukira thabari otere nini. Aja. Ndio kwa ni thabari nene. Andu maratirithania. Yeah, sure. Arijo tutirithanitie. Na tuge ni matuinuite. Na tumahoyagira ni undu wa cioneki icio makoragwo nacio. Tondu mugunda nduteaga. Negwa. Because sometimes bought a land for 6,000. In 10 years, I sold it for 8,000. Yo getimirako. Kau niko ka experience kare nyonaga atiriri. Ona ngigura handu niko undi chuaro. Even if it was state that year chona ka ndigakorwo kuo ri. Ugakorwo kuo ri. Ni ageka atia? Ni agateithika nako. Ithuĩ twĩkaga mathabu maitũ ithuĩ enyewe. Especially andu aya nini. I bought it in a plot in Kayole for 50,000. Ngekomba rũni ngĩrĩha mĩaka 3. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ri it is 3 million. Just land. Atirĩ mwako. Yukarwanyita 50,000. 50,000. Ukomba mbeca cia kurihaga bengi. Mĩaka 3. Nigetha urihe. Nigetha ndihe mbeca icio 50. Ũmũthĩ nĩ wothe mbeca cigana? Ate? Ũhũthĩra mbeca cigana? 2 to 3 million. Ugaro no ratu turatumira. Aya. Rĩu ndetwaikĩra. Rĩu ndona tumĩaka kũnyona ngĩtũtũ maũndũ tu. Rĩu ndakiona. Na no ĩkoragwo na guo ndakĩigua ngimĩte kũrĩa Rware. Na mĩgũnda kũu nĩ yagĩthirire. Tondũ ndĩrarorire mũgũnda wakwa ndũkinyĩte mburoti ithatũ ta iria ndĩ nacio. Twĩ nacio gũkũ. Na nĩguo mũgũnda ũrĩa ngairwo nĩkĩ? Nĩ yawa. Ngakiuga atĩrĩrĩ. No nginya ũgĩethe mĩaramano. Harĩa ũgwĩka. Harĩa ũkũhota. Ndarigwo nĩkĩ tũtoĩ na ndĩ jirani. Kũrĩa Kayole. Ningĩrĩ hau sociani. Ndagĩkwĩra ithuĩ twĩ barabara itagwo twĩ Kayole. Spine Road. Opposite stage itagwo Shauriane stage. Thĩinĩ wa petrol station itagwo B Energy.
shop number 12. Leo ngĩũka hau rĩ nĩ kũrĩa ndĩrutaga marutaga wĩra wa kũrĩhia manyũmba. Okay. License ito nĩ ya property management. Alright. No tũkarĩkia gũ specialize na kĩndũ gĩtagwo rent collection. Okay. Ũguo tũtutaga wĩra ũtĩendagia mĩkari, tũtiendagia mĩgũnda, no tũtutaga wĩra gwĩka atĩa? No nĩ mũgũra mĩgũnda toguo mũragũra gũkũ. Nĩguo ici nĩ investment. Tondũ thĩinĩ wa kambuni ĩyo rĩ nĩ twacokire nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna landlord. Na andũ acio tuga nĩ itonga, no ũrona waria karumu kamwe no gĩtonga. Tũkĩona twambirie gũcokanĩrĩria andũ acio tũmathondeke nyamũ sacco. Nĩ tũgũcokia welfare group. Na rĩu sacco ĩyo nĩyo tũkotaga gũkĩiga mũndũ akĩiga kũringana na ũhoti wake. Nĩguo. Akĩiga shares rĩ akĩbatara karũni rĩ ũgagĩka atĩa? Ũgagĩkomba. Okay. On top of that tũkorwo nyamũ ĩtagwo capital kana capital investment. Ya ĩtagwo capital shares ĩrĩa andũ mokaga makaigithia. No andũ aitũ tondũ gũ-qualify kũingĩra thĩinĩ wa Njogires welfare group kana sacco no nginya ũkorwo tũhete nyũmba. No nginya ũkorwo landlord. No nginya ũkorwo ũrĩ landlord. Nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha ũingĩre. Okay. Rĩu wakĩingĩra rĩ rĩu nĩ kuonania mbeca kuumaga handũ harĩkũ. Rĩu rent ĩkoragwo ĩhana pay slip. Na akorwo agĩkomba rũni rĩ tũrengagĩra ikĩngĩ igũrũ harĩa. Haiya. Tondũ mũkũmũkombithia. Twakũrĩhĩria nyũmba. Mbeca igĩra account-inĩ itũ. Tũgĩkũrĩha rĩ wakĩrenga. Koguo you don't feel. We don't tũtigĩkaga atĩa tũtikona kĩndũ gĩtagwo surety kana guarantors. Indo irũgamagĩrĩrwo nĩkĩ? Nĩ rent yaku. Ũguo ti mũndũ akana ũkombete mbeca. And we give even online. Tondũ twĩna andũ marĩ kũndũ various places. Nja ya Nairobi. No nĩ ũkũhota gũkomba rũni gwitũ kĩ? Online. Okay. Ũgakombithia ũkaiyũria form ũgeka atĩa ũgacoka transact na within 48 hours. Whichever money you are to be given, if you qualify, you get the money. Wow. Wow. Ebija nĩ nyingĩ atĩ itarĩ hutu. Nakĩigua. Rĩu ndeto ihana atĩa? Rĩu nĩ ndonire haha Maripwani ũrĩa ndaharora. O twaragia ũhoro wa kũrĩa kũngĩ mathaa cirĩ ciaga mbia ciaga kĩ. Haha nĩ hohoro rĩ. Nĩ hohoro rĩ. Tondũ niĩ na ngwendaga atĩrĩrĩ. Ndona ingĩ ithatũ ikomete harĩa. Niĩ ngwendaga njoke kwenjera marima. Ati rĩu ndĩhete ngari rĩ ngathi ingĩathiĩ. Ngwendaga ndoke kwenjera marima. Nĩgetha menye atĩ kana nĩ container ngũrehe. Nĩ ũndũ wa security. Nĩgetha okay rĩ. Ũgagĩkora ndugĩte gacai arĩa magagĩũka kuona mũgũnda. Haya, na niĩ rĩu tondũ ũga tũkwenda gũ-support andũ arĩa othe marenda kũ-invest gũkũ rĩ. Ũndũ wothe ũkwenda gwĩka hau rĩ. Ithuĩ ta marenda tũgũ-support. Tũkũhota. Mũtikĩrathimwo. Na Ngai amuonekanĩre. Na mũthereme. Ona ũyũ rĩ. Ũyũ nĩwe mwene Brotisia. Nake no arenda rĩu invest nĩ igana. Nĩrĩ. Invest nĩrĩ. Nĩrĩ. Ndire kũmũbatara ũrĩa ndĩrenda nake njĩra hiya ũrĩa ithuĩ gũtũra ciria. Ande? Ndikano ya gweta ngari bangite ngwenda kũroka gwĩka atĩa ona marima nĩ ngwenda kwenja no ndakiga ndikĩgĩtekĩte atĩa ngũre mũthee itonetio itoka mamenya gũkũ rĩ na tũkaga o na biko ndona nĩ njaga wa Friday na broti nĩ thime wega kumania na hau ũngĩenda gũka gũkũ hingo ciothe rĩ wĩ free na harahetwo nĩ igana nĩ igana harahetwo nĩ 50 nĩ 50 biko nĩ kiria mũgũnda nĩ mũirige twĩna neighbors twĩ highway. Dio kana mwanita harahetwo nĩ 50 harahetwo nĩ igana nĩ nĩguo ndona ona thiana biti na ndathima ona rĩu no ndathima ndĩrenda andũ methereire gũkũ wena thiriji yake kũrũganĩra gwathire na mbere nĩ ndaugire ndathie makinya 19 times 3 nĩ kĩ we katũcokania hau tũranie 19 no rarigirie thukuru Cukura vifte wanu. Na ndo kwa ni kunene ri. Nikiga tumeruka ki? 50 wanu. Uko ni 50. No ndathima makinyo guo. Ndona ne 19. Na ikinya imwe kwa urira biti ithatu akondo ndo wamenya umenye. Ego ithatu. Na eko guo niki ni biti imwe. Uguo. Na ndũgatarĩ ciara ũguo ũguo kera gĩkĩ na gĩkĩ ikoragwo rĩrura anja tondũ ũĩ baruthi
Ndao kire ha goro. Ndikaria muno. Wewe ukimuria ri haigana ni makinya maigana ino ndakimuhe formula. Uga. Kana niki. Ndakimenya ni date. Ndakimenya ni date ri. Ndakimenya ni date ri. Como vou te negar? Batia. Ui, então ia ter que dar vídeo. Não dá para com ele já deu date. Date vídeo. Quando dá temos vídeo. Naita nani? Data temos vídeo. Naita. Good. Urio hina kogoro yako keigana. No we makwara ukinye to fai. Aya. Ni romo. Wa keigwa ndete kira uyo. Ni ndo wa mundu uri uragiuka. Leo ni giuma haha ri. Muburi. No wana jirani. Jirani. Ndinakimuona rike. Namba ri. Namba 128. To hii tu namba 129. 130. 131. Ona hari kangi kare ho ndenda kwanda mai. Ndakira ria gutwira ora ha guikara. Ndaga imo kwandia muratizi yaje. We mwana ore ongere. Ke 132. Bere dene stage gugiaka. Andu meyo wage ho. Ito rugire bara ri stage gugiaka. Ona bura ya marathon. Ugo keyo. Wenga nyuko to ko mundu wake. Tondo jonyo ko ndono kihetukwo. Aya. Igitia gocera nawe ri. Ndigehetukwo. Tori. Ari no gocera. Igitia nake. Ndio ne agara hore ga gutiria. Ate? Ne gara ho gutira tiria. Goko. Ni. Acha tumara kanake. Mukiroka nake. Ndathikĩrĩria he maũndũ makwa he maũndũ maku na he maũndũ maitũ maku ndiru namo atirĩrĩ gũkũ gwĩtagwo atirĩrĩ ndabatara gũkana matatũ ndemwe marĩ gwĩtagwo Mwareni village na ndoka haha rĩ nda kamũya kĩya gĩtagwo rĩ tondũ nĩ hagũkorwo njogire stage rĩu ĩretwo kĩraro rĩu kũigwo nĩ matatũ haha kĩraro nĩgetha nyingĩre harĩa gũkwa Haria ngugikoma to neho stage tweka atia hau higaria mari randi neho turi tareka nyonya tele muthe ukigura ri wero to bwati cikumara mini ri cihutetie rami ni ndendu ihutetie rami na wona atia we na uguo niguo ndona uguo nderirwo niguo ndona na ona ndiae na nganja tondu mundu mutindanagia kana mundu muturanitie ri ona murata mundu eraga mundu atiriri we toka hande nda undware handu ndutira ukimuria murathie ku because it's your friend ni umwaminite uguo wana kindu kija kibata muno ri tinie ni ndo wagire kumakionenie ndogire bakigura broti ya marira wagire kumaki mundu ndirenda kurehe ri ucio ni wagire kumakionenia tondu njogire kumutara ati nigetha understand na igue uria uria uguo ndona ri kana uguo niguo kuri na tondu ndagioka na maitho ri aiko ndiraga mundu itonete ri riu ngionete haya waruthiria haria no wona thitima maikireire we no watara ngari ni cigana cahitoka thutha ithaa rimwe na kiwiki bitau tatu kutuku ngetarika ndani ndakiri haha thitima na waciona woni thitima gukira uria ate no woni thitima ikireire haha tigo guo mwaki ndingihoya ku kwa Fred ndumuwi oeta wa Fred kai Jehova ndo ginya ndo ginya oe jirani ndo ile tori yake etagwo Fred we ndangwire ucio wathie gukirite akora tumukirie maraba wekete kire kari Fred mwenyeji mai ri no akana macumbi kana ni mega no mapaipu ni matapu no ni matapu no ndiro meka he mai kahatiri kana matahu mutungine to ngiumba ho ero kahingurira ukamenya kana uguo kurerwo niguo kumeho kana maitika we nona maitika nona video itano ya no te no mai audio mai tokire to ikara de ha aya mathire gucera gweka research ya maundu macio mothe tugwetaga ni nda makate ku maundu yetu toi hale hairige ri ni kya kirakuraga Egirakura ni tondu ari mugunda egirakura guku nae korije bebe hau dio hari hairige hairige cia dio mugera akoragwo hau ri ndutige ona muda tabikia ona mama pepe mothe ona bicha mbere ndakionire mabebe ngioria atiriri katura guria
kareke ngwire kaundu kangi ndandikitwo ni kambuni itagwo Kenya Bus yarutaga wira wa transport na ni yaguraga mbathi Kenya Bus ngiagurire mbathi ri ndiugaga Kenya Bus ni yagurire mbathi ndaugaga nturagurire mbathi nake mari randi ari kugura mugunda njugaga nturagurire mugunda tondu ni kinya ratuika damu undu uriku undu ucio watiga ni muhuko haha ri twagirwo ko twikinya handu hamwe nigetha baruthi ayo kaguthima makinya ri riu ndesaga director tukamba gutaka tugatura buroti nake mbere atwaniriire guku adigu gona baza opa hii generation ya mzee mahana DCI opa hii generation ya mzee mahana DCI yani vitu huruketa haha mewe akite research ya maundu macio mothe na akandika ibuku ena kama ibuku audio yake andikaga ena script ya mundu uyu imagine muruko akumita Nairobi akinya guko akora mara mo turamwirite gutiri undu no mwe ate ajira tuzoka tumwita haha tumwita haha woi ate aramenya kinyo ore hetagwo ni ndioi ndo maripwani toturaheire bas dio ha kire hetagwo atia Guji hatoka na dakika 30 minutes ikurete speed ya gari na negwete director alore ado kilomita cia gari na kirora ni ndakirora tondu ko yari tukumete tha cigana ri ana ke jwamera thate icio no cio twatumira tondu vai tu thate no gutuberaga tondu vai tu thate depending na speed ya mundu ni gwandikite na niguo cieka atia to just mo wenyu menyire akiandika haya handu kuhuraga thimu ya kira ndagika imwe nonde haria kwihuguraga nigetha aroreka haturi toro handu turugamire nigetha urute ndarariki na ni kwenda kumenya njira ya guthie riri mana stage Bethlehem wenda kwa kora komere leo atu arali ni ngome na ni nyuma maitha ma guthima kilomita athiri nyuma maitha ma gweka atia bathomeire ki ma guthima kilomita turiwa guko we DCI headquarters uraga athiri ukuruka na wisdom yani we oima research ire kite kumara ku guothe tau no ko ithu tukaga na he kindu woni ithu taitu ona ari muthuri ungitana koma tuka na mbathi kuma Nairobi kinyo guku ni agukwira uria aronire toni handa audio ni gatora anjiri tutonire maria kani agatona ki no ku ni agutwe aikarira ni agutwira no ni ritho ya kwa riuma ha ni kwenda kometa tondu ri there is one thing ari kaundu kage no igwa turugamiriire kambuni itagwo Jogrespa Welfare Group and this year kana tuge last year no this year tukorio twina AGM we combined to no hote kugura andu mugunda wa mbere mugure mugunda gutarite haria mugure wa keri na ni mbere cia andu tumirite na no wende andu acio ri mekire wira what we are thinking early next year God wishes if all goes well nitwenda kuonia andu migunda no support to ni Maryland tondu gikingira itoka ine ya mundu tikite ati nigetha andu acio tuketumonie mugunda nigetha riri twamera Maryland ri bagoka mekite ati mokite mahanyukite I think in Dakasha we bought about 7 plots acres 7 acres twaguria 7 acres irano ciari cia grupu igire ciari cia individuals yakwa included tugicoka tugioka Mother's Day kou ni kuo ndarehe andu maina ni aukaga oragia ndege ka itwiki ya Jogrespa na kou ni kuo ndacokire I managed to bring about 13 to 14 na hindi yo ri na gutimo utai na buroti ni andu buroti kienda kiri ri mundu mama ndeke njira atiriri ara mena fitini buroti marathima ngigumoka ni ngo ngikora mena futi ka bande buroti marathima makinjira ungigutoyete na fitini mwe ungekunyitira haho mu life tiko thima ni makira ngua ona mothe ni fitini riganire uraithimira yako ngiuga ke gwiro ndu mwe ndikeja fiti onemwe ya buroti ya mundu tondu ko hindo ko toyete tuganyitiru hau na matata no akigwa kama Mother's Day tutoka tuyoka finance
ya broti nya ya ithano tucoka tukuma hau tuyoka kungi Bethlehem tuyoka Bethlehem na kule mimi tu broti about 9 plots matutu tiagire twakia broti ni nyanya ni ku leo guku ri tutikire thabari-ini already we have got 3 plots no tuli thabari-ini Adwa mahota gwaka mbere yakwa kuringana na ndiraigua. Amahota gwaka mbere yakwa kuringana na ndiraigua. Wenda bia kugwa wasiwasi. Leo kija mukangora gukunjera uri muri ngikwire thiri ya maundu wakorwo ndui thiri twira kubatiriri rire urahoya Ngai ri ndukahoya mahoya general go direct to what you want. Ate go direct to what you want. Umwire we uri orike urenda na ndateithagia uteteithĩtie tondu riri no nimira kwiri ku Jesu wekire atoragia mundu niki wina ki kana thamaki ri na migate ri kuma tupura baadhi ya matupura yago tikora ho ciare ha ni kuma tupura yo koguo ona muja gitongoria ndu ri gito nike wina ki nduguthe haria hamwe ona ndithigi atangĩ na kamuti agia guthire naki koguo nikio wendo uput effort after praying ona ndithigi gio mari no wendo atire you act even yourself no gwetana ate twagweka ona ngoma cia sawa no ihore rio ri Daudi ori niki wina kio nikita kunya ciore alafu koguo rona haha ri tikuwa ati hundu nigugukira kana ni ukungira guko dipana uri gwika atia uri ugwitana na ri uri nikio hiwe ohaga jenu no bidi gweci yahoyaga jenu ngahoera nginya andu angi no muthi ndake hoera nginya bururi nginya ngahoera aya ngatwacema ndina kiona kikimwe no ndio gutigo rukiriko niguo that's true kana tiguo ona muhunjia ri ona akihunjia mbere ri maundu maria aragia ri tondu ni handu hangi ngathikiria kanitha ngaliki iguru ni kanitha gikoya thomwa Biblia iri ayo utitangiingira utitangithikiriria kigo ke ucoka ukaigua ati ahutia ukaigua ta akuhutia ngoro uria wika uria yikaga koguo ri ni amba kumenya andu acio ahunjiria na mahana akoko ne kwa riwa kungiara ri wagi ni kurora ni kwenja karima kana gwaku akao ni kwa mabatirie wikire ngata ni getha mai mone moneke eto thiete wega biu ngwiciria ndeto i hau na ngwiciria muthi tungirite muthenya no korwo ri ndo abata ni kuiga mahoya-ini na Ngai akinyanĩrie makiria tinga bena kohera Maryland ni undu wa andu acio ateithĩtie you can be some no weke kaundu ukorwo ureka kaundu kawaida kana hii urarora hii maybe you are benefiting one na no guo tondu higo ngithie o uguo kurutora na no urigitio wagikinya mucii no uri ureka ri the legacy you are living thiite kwa kindu kia bata muno kana muthuko ni ura impact muturire the impact ni muturire wa andu aingi tondu ri urahutia mwana wakwa ni tondu ngitirwo ukari ona kaguka to urai kahutia etawiri gati kali ndiguku ona mutumia idakimenya ndiguku anjiririe andu acio ni njui ni ama ni ndiramenya uguo maraugite ni athi gwikira na niguo ko ndamura kundie na nganja uguo maraugite niguo ko kuri uguo niguo kuri ru ndathi kuria ngimenya ati uguo niguo nyoni niguo nyonire na andu akwa kuria metagwo members ri ona one ngukimera ndina nganja no ndirameraga no uguo ni ndekira uira ni mundu ri ni muhura na tufica hihi ndakaiye gugeka atia ndakaiye kegwatia au genderirwo andike au genderirwo muthuri umwe ri watiriri bore akayore ri ni igana kugata ona igana ciracire na chupa ithatu chupa imwe 25 na chupa ke burati akayore ni igana akiore na chupa cigana ithatu salama sana sisi tamuuliza nini umekuja kuangalia? Tumekuja kuangalia sisi. Na sisi ndio tulikuwa tunalima hapa. Sasa rudi. Neno yake igwa. Makiwa neke? Makiwa mundu akiwa ati igana. Igana lako athije ku?
kunywe na akĩrĩ akĩgata kĩ brot na igana yakĩgata kũigana na akĩrĩa nĩ mũthĩ arauga atĩa chupa kũnyua rĩ ya gũthũkia mũtwe rĩ ndokaga ũgeka atĩa hau ndũkanĩrĩre tondũ kinya mũciĩ ũrĩa harĩ na rũgiri ũkahĩtũkĩra ho ukauma atĩa ũkarekereria nake ũrĩa gathole kariga kana ti horo wa naguo ni ndakerio members aitu magererie ku invest na tugĩũka gũkũ rĩ nĩcio tũgagĩcera mũgũnda ũyũ by next year before March if God willing come to visit this chambers nĩgetha members acio makĩone ũrĩa twĩkĩte kwa tu by university nĩgetha na ori mone atĩ indo ciao kũrĩa kũrĩire irathire na kũrĩira kana itũrĩte ithiĩte from 2019 up to now we have been no itukaga officials kana andũ arĩa macagũrĩtwo tũgũkĩte we are the officials we have got the chairman Mr. Wilson we have our assistant secretary Philip na ile twagĩtũmĩtwo the executive of the rĩu gũkorwo mũmwe member wa nyamũ yanyu no nginya ũkorwo wĩra ndĩrodi no nginya uko no re brot gwitũ na wona tutunya ri umerie wona tondu ri aiko tukirenga gĩkĩ nginya nĩ weheria page nĩ tukirera hau no gukimeria kũgwĩkĩra ũtuĩka mũmemba rĩu ngĩra ũtuĩka mũmemba nĩ tũreka nyũmba rĩu ona director ndenda goke sawa ona director harĩ kanyũmba njĩragĩra nĩ ndendaga kũingĩra sako ĩrĩkũ rĩu ngĩkĩmwĩra no nginya ũhe kanyũmba nĩgetha ũingĩre sako ĩrĩkũ ũingĩre sako ĩrĩkũ rumuigĩrĩrĩ mahota kũrega niĩ wondeciririe ngĩna rumuigĩrĩ mahota kũrega rĩu rĩ ũmenye andũ nĩ aingĩ nĩkwendagwo mũndũ mũgeithanie tũmere yekĩre gũkũ okwĩthera twaikena mũno ngwĩciria no makũgeithania tondũ no igua analysis nĩ yekwo nĩ ngwĩciria hana mwaria wa gĩkundi ona no kũgeithera mũndũ akiuga nũ rĩrĩa gĩũkire na nona ũngĩmũtwara handũ athome andũ kĩhũteti-rĩ angĩkũhe analysis njega-ĩ agĩũka kwĩra nĩ one term kana two term kũringana na ndamũigua athiĩte ground ũguo atĩrĩrĩ tani kũhũra siasa nyingĩ kana nĩ na igũrũ tondũ rĩrĩ one term nĩ kuga kana two term nĩ kuga no ũrĩa igũrũ nĩ wekaga atĩ no hingagia ĩtagwo kura ya Ngai kura ya Ngai aya thengio no ahunjĩtie ritho kana akagoco ũguo gacianyamĩte na onage ũrĩa mũreka to mũkimwe no arĩa gũtwara thakame ndĩrekena mũno thank you so much asante sana andũ a Ngai ũkai mũgeithanie no mũthiũrũrũkĩre na hau mũndũ enda kũgeithania ũguo nĩ nguoyagwo ona rĩu na ũronwo ũguo nĩ thĩ yothe jamani yale hale kuwete politala Simon karibu sana karibu hapa karibu sana nĩguo rero wothe yothe rĩu akorwo nginya andũ aku nĩ marĩ na thimũ na data rĩ mau nĩ gũkorwo makĩona marĩ harĩa marĩ makuone rĩu arĩria thĩ nĩguo nĩngĩthe ciũria hamwe nĩ njĩra Wilson Gatario Mwangi Wilson Gatario Mwangi Wilson Gatario Mwangi na ni chairman wa Jogres Pasako wow chairman ndani mwaka wa mwisho tumusi mũndũ thia 3 years wacha kuhedege na ndathi gota kurekia na kĩonde uda ni idea de toy broti gere gũkũ no basi no maũcagũrĩ ũringi mangĩera kana no ndo na shughuli cha kuendelea kana no mambo kwa kuendelea tutaweza security ila security ni wali gari cha kwanyandikite cha kurangira na tuwela mũndũ that's good karibu sana Maripwani thank you very much ndamajo ini ndani kwa Jogres patene ndamajogera ndi ciakwa digete bota ciakwa ta itenyo ũguo no gĩcoka ngiuma
Na tukiuchoka mage na sako. Okay. Wamenyuguteithia kama invest. Mebeko invest. Aikonde kiria faida. Na tijia ko ila kabesha ni. Itoga ikena. Egorego. Mwisho mwadi ko kaja mwana kuona. Aya. Dividend kwa dividend. Na bado chako chithio. Na mwiga kuingira no nginya mundu akorwe landlord. Uyo kwa landlord. Na mundu hapo nitawo tuika landlord. That's your choice. Your choice. Togea point no wake. Uri, atire kwa na indo ri. Tindu muthu muno. Tindu muthu muno, muthu muno. No kumenya uri ureka, hari urathi. Okay. Kila mata. Iyo ari urathi. Tondũ ũguo rĩ indo icio njĩra yake. No gĩkĩono harĩ gĩũka atĩa? Nĩguo naguo. Tigĩũka. Good. Ũrĩkĩra jambo wa Jogres Pasako. Nĩguo. Na tũgwethe kũrĩ Mariland. Ũrĩa mamatithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Magakorwo board imwe gĩthenge. Na thengi mũno. Kũndũ gũkũ wakuona atĩa we? Kũndũ gũkũ nĩ kwega. Kũndũ gũkũ nĩ kwega. Gari ici urona igithii uguo ri. Nona gari ici no ire muthe. Gari ici urona igithii uguo ri nicio ciuma gutwara atari haria. Riu ni githaa gia gucoka ni kirona ingĩ. Nĩguo kitchen. Ya. Na ndũngathio tigane gwa tuka. Twarikia tukugirwo ho. Tugero. Kwega muno. Tore riri mujo marerwo. Kuchelo na mwega at least ke tunatere. Edile igwa. Mariland igwe tunajajo. Ndidaigwa. Kuma dojo ine Jogres Pasako ni ora menye Mariland. Sure. Na ndidaigwa. Meno chuke. Nawa. Utie moradi no mwe Mariland wakoto yaguo. Jogres Pasako ka kura. Onoriku. Yo onoriku. No machane no guthie kugura. No maguraga. Nginya members no makigura. Okay. Ino ite ndiragura. No nĩ ngwĩciria ũhoro ũcio. Alright. Ndaina thĩna mũnene mũno. Gĩtuge na maũndũ wanania na maũndũ mathĩ mahũthĩte. Okay. Ũguo next project rĩ nĩ kũndũ makũra. Alright. Good. Thank you mũno. Tũigue mũndũ wa mũico. Yes. Karibu sana. Okay, thank you. Muthuri ũrĩa mũkũrũ wao marĩ othe rĩu. Na hatiaga gatona gakĩama ndamuonaga nakĩo na kijana iho. Ndigagwo unikie kana na andũ a mĩaka mĩingĩ. Rĩu ndathĩrwo no na ĩno ya Jogres pari. Ile ona muthuri mdogo. Gacaũ nĩ rũru nene rũkagĩa na gacaũ. Hala sa. Atĩ hena continuity. Nyamũ Jogres pari ndĩngĩthira. Yes sir. Yes. Rĩu hii nĩ igua Gĩkũyũ. Kidogo tu lakini ningetaka tuongee Kiswahili. Tunaongea Kikuyu sana. Okay. Yeah. Najua huko anajua asikii Kiswahili. Mimi asikii Kikuyu nili notice. Wapi? Kikuyu? Kikuyu nasikia sana yote. Lakini kuiongea sio sana. Sasa yeye anafikiria mimi na wewe. Sasa acha ni represent Gen Z wenye bado hawajanifest. Okay, kwa majina mtu pia kwanza kwa Jogres pa wewe nani? Okay, kitu cha kwanza naanza na majina zangu. Naitwa Philip Mutula. Jogres pa iko in one thing, lakini it has several departments. Kuna department ya rent collection, na hiyo rent collection ndio imetengeneza ile Jogres Pasako. Vile yule mzee ameongea kwanza amesema. Now in the company, I am the manager of the company. Inaitwa Jogres Pa Agencies, hii mambo ya kulipisha manyumba. Then to the Jogres Pa Agencies. Yes. Yeah, tuko pale Kayole tushauriane. Hiyo location mzee amepeana B Energy shop number 12. Okay. We are there. Kwa Jogres Pa Sako, I am the assistant secretary. I represent my senior secretary who is Esther Gishoki. Hata nafikiri ataniona hapo. Is my senior secretary now. Mimi ndio mdogo wake ndio nili represent. Yeah. Okay. Okay, Mariland tumekuwa na wao for the last 6 years from 2019. Oh, okay. Actually I was there. I was there in 2019. Ndio tulianza kuinvest na wao. Tukiona kama ni mzaa namna hii. Lakini sasa tuende tukapata mambo yao iko very open. Ukinunua shamba hakuna title hatuna. Okay. Hii tu ya shamba ya ndio hatuna. Ni tu pekee na ni vile hawajafanya nitakuja hiyo transfer. Ile tunakuja kwa investors day. Yeah.
Yeah, true. Hata mimi mwenyewe nikiwa Gen Z hivyo, I have my own property under the okay. Iko pale inaitwa Bethlehem. I got mine there. So ndio maana naona I like working around with my seniors. Wazee, sababu mtu hawezi fika miaka 60 years ama 70 kama ana discipline financially and also lifestyle. So I try to take some ideas from them so that I can also step in their footsteps. Okay. Yeah, true. Very good. Tayari umeona project? Nimeona project. Umeona aje? Mimi mwenyewe hata ndio nimewaambia. Ile kitu tumeona hapa sasa ni kurudi Nairobi tutafute capital. Sababu hizo ngari zote zenye tumeona zikirudi hivi zikipita tukiwa hapa. Watu wakienda Hell's Kitchen. These people, they have nowhere to sleep. They have nowhere even to accommodate themselves. Lazima warudi mpaka Malindi. No one to refresh them. So, no one to refresh them. So, ile kitu sasa nimeona our idea we will develop here tuwajengea hata kama ni hiyo treatment accommodation. This is the best place to invest. Even ever in my site and Land investment. This one is one of the best. All right. Yeah. Very good. Yeah, true. Change of name wasema Kayole tushauriana ilikuwa base yangu. Kujenga hapo. Wewe ita change of name. Ndamenya nugu. Wewe umenya nugu. Wajikuja Kayole tutapata tu. Nani yako Nairobi ama ako majuu hajaipitia Kayole? Ngumu. Mimi nilianzia huko. Mimi niko huko bado. Change of name ni huyu. Aya. Okay. Okay. Alichange jina hasa wakajiandika change of name. Yes. Interesting. So thank you so much Bwana Mutula. Okay. Unajua few years ago Gen Z hawakuwa wanajua kuhusu investment. In fact alikuwa anashindwa sana nunua plot nisaidie na nini. After all, do I really need a plot? I think I need an iPhone, I need a good car. Hawafikiri kuhusu kesho. But of late tumeona a lot of people na hata wazazi pia waki encourage Gen Zs by kuwanunulia ploti. Ukimnunulia mmoja anaanza kupata ile motisha ya kununua mingi zaidi. Na ni vizuri tu advise wazazi hapa. Ndio uwezeshe Gen Z aweze kununua na ajue umuhimu wa kununua shamba. Mnunulie hata kamoja ama tuwili. Akishashika hiyo title deed hivi, hivyo itamotivate kuendelea kufanya investment, because there is no way you can live without investment, never ever. Kwa hivyo thank you so much kwa kusimamia Gen Z hata kwa hiyo kampuni na pia kwa kuinvest. We really appreciate. So thank you so much. Asante sana. Nisaidia na haka. Good, sawa. Bisema ina. Leule kaka. Tuno akigwa horo. Gurira. Oigwa horo. Ure. Roga indo ni meigwiro ho uri wama. Analysis ni mekirwo. Yes. Maundu matu tuire tumeraga. Yes. Ni meigwira maheo kahora. Leure. Ndona makebe kuria tiri na thutha office. Na ba fulani ri ina mundu. Na ba fulani ri ina mundu. Nona tahera mitambo-ini. Ni gucokire ciria ciothe. Yes. So actually ri ma confirm ro maundu matu turatumira. That was just a confirmation. In fact, no gikondo na mundu ungioka site. You now have the clear information. That is it. Yes. Good. Doria kana hii mwana waku alitana wa left kana hena mundu menye ore hagethi tayundi he mwana waku wa right tena wasiwasi muno athurisha mumite all the way from Nairobi by the way mumite Nairobi. Yes. Na me ukite confirm kana kile maragurite ndetu turamerite ni howama na tondu kiama kio kina andu ingi muno actually maratumitwo me maitho mao thie mo confirm kana ndetu cio turaigwa ati mundu hutitie rami wi hana kana horo cio wothe ni wama. Na leo ndio mteye confirm. Yes. Tuona kindu kiria makomeshua nakio ni ngari to ni maraciona. Kini kimeraga fiu ni ramini. No wega to ndo ngita na fariri. No ko batu ihokete. No thini wa mtu ina andu aingiri. Utiara andu maragia na ndu tiariri. Ni muonete. Gutiki mothe muone. Sure.
Yes. Good. Andũ Ngai, rĩu kende mũcokere thogora wa broti ici, njoke ndĩmũhe namba cia thimũ. Rĩu nĩgetha we nawe ũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka nĩgetha wĩingĩre gũkũ na make sure ndũnoya gabroti kamwe. Make sure at least you have 2, 3 or 4 handũ heko wega mũno makĩria. Koguo tũrendia size ya 50 by 100, mũgũnda ũhutĩtie rami, na tũrendia 250 cash ũrĩhe na mĩeri 3 kana 300 ũrĩhe na mĩeri 4 na deposit no ciringi 100 icio ingĩ ũkĩrĩhe na mĩeri na installment kana mĩeri 3 mũndũ wa cash 250,000. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka we nĩ gwĩbanga kahora ũmenye atĩ riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki wĩhĩke mũndũ witũ. Mũndũ wĩtwo Jenjaja akorwo rĩu woete 1 na 2 ongerera. Tondũ maũndũ macio igua magĩbangwo haha kũringana na nĩa mamaria nĩ ũkuona magĩkĩka na nĩ ruo mũno gũtuĩkĩte atĩ mano wahĩtũkwo ũiya wakwo karora karigwo riũ wega nĩ atĩa teka mĩtũkĩ nĩgetha tũhote gũbanga na ihenya mũno makĩria. So God bless you so much. Ndiĩ kiugo na kĩmwe nguongerera no nĩguo he namba cia thimũ nĩgetha immediately tũima haha warie na Mr. Maina kana warie nani. Namba yako ni 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721. Make sure nĩ waingĩra Mali Pwani tondu Hell's Kitchen ĩ haha athũngũ matigũtiga gũka nginya ũgakũra. Tondu Hell's Kitchen ndĩrakĩehera. So na mĩaka yothe matũire mokaga. Ona hatarĩ mũkawa haha matũire mokaga. Atĩ ona ithuĩ tũngĩenda kũrĩa kĩndũ haha tũtingĩrĩa hatirĩ mũkawa. So ona ngari no itũngĩthire maguta haha. Ũyũ wako tũngĩona kĩnyuĩro kĩega. Koguo there is a lot of opportunities cikirĩte haha. Koguo rĩ wĩbange. Na wĩgũkĩigua maũndũ macio mothe nĩ mahanĩka rĩ ũtakĩgirĩtio haha kũhatua ka garden. Andũ magoka gwĩkĩra mĩcemanio ho ũhiki ho and so forth. Indo icio ciothe irehagwo highway-inĩ mũndũ wa Ngai. Indo icio atĩrĩrĩ ona hakĩgĩakwo cukuru haha wake private school haha wake academy haha kana atĩ andũ a Ngai. So eka mĩtũkĩ twarĩrie tũbangane sawa sawa. God bless you so much. Shalom. Thank you nyondo ũguo na ndĩmere atĩrĩrĩ no nawe waigua rũgano ruo kana nĩ ũraiguĩte ũgetigĩra atĩ kũ-invest thĩinĩ wa Mali Pwani tondu nĩ ũronaga nĩ ũratigĩte ciringi 10,000 kana 20 kana 50 na wĩna wendi ũtigĩtie ũrĩkinya rĩmwe tu ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Mali Pwani ona ko wĩna gathirĩ warĩrie barothi kana ũnjererie tondu handũ hothe hena wendi nĩ hagĩaga njĩra bora wĩna wendi Ngai nĩ atumaga njĩra warĩrie barothi kana ũnjererie no njĩra no ĩkuonekana. Na kaĩ mũndũ wothe wa miss video ya mũthĩ nĩ ekwaga kũhingũka maitho ĩ oi na rĩ korwo nĩ ũkũrora video mũthenya wa mũthĩ. Andũ a Ngai akorwo wĩna thirĩ thĩinĩ wa project aria na ithuĩ tũtingĩkũgiria kũigĩrĩra gũkũ atĩ to wĩna thirĩ wa project ĩngĩ tũrendia. Hapana. Seko wĩna thirĩ wa project ĩngĩ tũrendia na nĩ ũraigua biũ biũ nĩenda kũingĩra Mali Pwani twaima haha twarĩrie immediately tũgũtigĩrĩra no ingĩra gũkũ Mali Pwani. Na ningĩ mũndũ wothe ũrenda kũingĩra ona hakorwo hena gapingamizi karĩkũ mũndũ nĩ ahũraga thimũ akoria na akoria atĩrĩ tũngĩambio na you know mũngĩndeithia atĩa oria kĩũria. Tũkũrĩkĩria hau na mũkĩririkane mũthenya wa Wednesday twĩ kũrĩa Hurlingham Investors Day nĩgetha investor kuma kĩnengerwo taito ciao next week on Wednesday. Mwandĩke handũ mũtikariganĩrwo. God bless you so much. Bye bye. Shalom. Shalom.